Rimu addressa ga andu wega. Yurongora maofici mateti. Timera mwecimu akwaja kuria gwitu. Andu marauga tungigucokia ni twamera mathagu. Haya, nigo maroiga na maroiga utire mugunda utangiarwo carpet. Aya, ni makenete oguo. We uroka itura riu wone. Nona ngima murango-ini. Njirago na hari twana uthomithagia. Kamera hii mwecimu ana tuikaru wega. Ona maina maharungu rwa metha yao. Tondu mundu ucio wa mu address uria kwagirire na wa mwira uria arenda kuigua. Kuri maundu mwethaga no makaima riria mukera mundu uria nda kuigua. Kuri andu mendaga kwira uria mendaga kuigua. And address them the right way. Address them the right way. Tanugathi duka-ini ya mundu kenda gukomba witane, we mundu wa nduka, hau na hau gukomberwo ni kwehera. No rothio mundu takarito gake kwanja gatuka ga gicagi wa Kimani akeguone agacomoka kiwaya mecine. Ni duka cia gicagi no kiwaya meci mwene ario hau ndakokorane ona ni maugagira hau rungu reke njoke na ario hau rungu nwi ni kandoro mugambo racoka na kuria ira tahorera njoke ndakoragwo kunene no wenda ukuonie ati mbici onake ugecirie niwe gwetereire kona umira kiwaya mecine akahetuka mandathi akahetuka irigu rirahoha riu kamuona ni umiria akwira ukwendaga atia kwendaga nini njui ndina gathire haha na nie ndikwendaga maundu maingi o gathire-ini kau ri nyongerera mutu uyu ningeka atia ni undu wa kumu address na gitio onaga werwo tiga ngui we wa miri mutu woka ni how you address people.